ninalosema God bless. Bururi wa Kenya watigia miaka ĩno tonye gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 no rwĩmbo rwa kuoya muthiigi wa Atongoria kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ rwambĩrĩirie gũkũywo na rũtiragandwa kũrũthũngũtha. Jubilee will have a candidate for every position in Kenya. And sisi hatuna mtu tutaendorse. Lakini sasa bado tuko 2019. Iko 2020, 2021, 2022. Hawa jamaa tunasema patie sisi nafasi tuendelee na Kenya kwanza. Rita rĩa mbere kuma bũrũri ũhĩmbĩrio ũteti wa ciama nyingĩ mwaka-inĩ wa 1992 kaunti cia GEMA ciaya kwaga mũndũ wa gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president, no ta maita macio mangĩ mothe GEMA ĩgakorwo na uge mũnene kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Mũgĩkũyũ nĩwe ũcagũraga president. Andũ mende kana matikende. Twĩna kura milioni 7. Tũngĩkorwo tũtirĩ na candidate, milioni icio 7 tunengere mũndũ acoke athie acoke ethere 2 milioni 2 nĩ ingira president. It doesn't matter who you are. Igora Murang'a no inegene rĩrĩa rĩtuthũkĩte kĩrĩma-inĩ nĩrĩo rĩrehete rĩciria rĩa ũhotekeku wa kũgayanio gwa kura icio cia gĩũritũ. Nĩ gĩtarũ rĩu kĩgayũkanĩtio nĩ rĩciria rĩa ũiguithanio ũrĩa warehire hamwe President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto. Tupeleke nyumbani asikuja kusumbua Ruto 2022. Ono wonaga mbunge magithi kwa Ruto atwirire mwendo nduri muthi kuri u leka ni ndie na national issues no muthi kuri u kuri uyu no uyu no kang'ang'ana na andu aria magakorwo mwena uri ungi mwena witu na ningamuteithia so riu ciugo icio ri no ikonania hihi tahena kaundu gatarathi wega arikia kuonwo oro wa bridges. Itina-inĩ rĩa mbere rĩa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta ithabu rĩarĩ Uhuru athane mĩaka 10 nake William Ruto acokerere nenge 10. William Ruto arĩ na uge mũnene itina-inĩ rĩu kũndũ nginya hĩndĩ ĩmwe atigĩirwo wathani wa bũrũri president agĩthiĩ Hague na rĩmwe gwathũka nĩwe waheagwo wĩra wa kũrũnga maũndũ. Tondũ president ũkorwo nĩ athikĩrĩirio akiwa tobe tute biashara ya kuteithia andũ na mũingĩ na biashara na maendeleo siasa ikirekirwo mwaka wa mwisho to nĩ turonire ũrĩa kũrekirie siasa kuma 2016 17 yothe nginya economy ĩrathũka hena point hau nĩ ũndũ he handũ twakinyĩte tukagĩa atongoria marathiũrũka bũrũri makiugaga atĩ kura cia Gĩkũyũ nĩo menacio macikuĩte na nĩo makanengera Ruto 2022. Niĩ ngĩũria nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ nĩ njikagia kura ndĩ ndahoya kura ĩyo nĩ mũndũ ndĩ Mutongoria wa Nyĩrĩ nĩ ndugamĩrĩire andũ ndũrĩ woka gwakwa ukahoya andũ a Nyĩrĩ kura makũya nĩ magakũhe rĩu ũrĩa ũreka rĩ ũrathiũrũka kũrĩa ũkĩraga andũ nĩ wakuire kura ciothe kinya cia Nyĩrĩ na nĩ ũgacihe andũ ngiuga abana Agĩkũyũ mũruga mwĩna deni ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ ũtĩ nakĩ. Wakikuyu wana deni la kumlipa Ruto kwa sababu bila Ruto hawangepata hii kiti. Kwa hivyo hiyo deni ni automatic. Lakini kuna watu ambao wanahoji na nafikiri Uhuru anaangalia hivyo. Wakikuyu kwa ujumla, lakini sana sana familia ya Kenyatta labda wamekosea Wajaluo na sana sana familia ya Jaramogi. Na hii ndio inaleta hali ya taharuki katika nchi kila wakati tukiingia katika siasa. Ithurano-inĩ ciothe ithatũ kĩmwe kĩa mwaka wa 2013 na igĩrĩ cia mwaka wa 2017 na ũrũmwe atongoria kĩama kĩa Jubilee metĩkanĩire atĩ William Ruto ehũthire na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra atĩ Uhuru nĩ ahotana ithurano-inĩ ciothe. Tuwe hamwe tuko pamoja niguo kana tiguo. Dalili ciothe cionanagia atĩ erekeire gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya nginyagia mweri wa gatatũ rĩrĩa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mageithanirie. Mbere ĩyo atongoria aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ methondekagĩra marĩtwa na njĩra ya gwĩta Raila Odinga mĩrura na ũrĩa wamwĩtaga ciugo nditũ nĩwe warĩ njamba. Ngeithi ciokire gũtumia tũnua twa atongoria aingĩ a gĩtarũ gĩkĩ. Huyu mtu tunaita Raila amefikisha 70. Si yeye ako kwa ile register ya wazee. Kura ici mũraigua Raila akiuga nĩ agaikia milioni 10. Nĩ kũharĩrio mũraharĩrio. Hatirĩ kura Uhuru Raila arĩ nacio na nini. Korwo nĩ niĩ kanini kega president. Ũguo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenya atekire ona nĩ noguo ingĩekire. Tondũ ũrĩ president we nĩwe symbol
kana niwe rũri rwa thayũ angĩkorwo kũrĩ gĩcunjĩ kĩa bũrũri kĩraigua gĩtiganĩire bataire gũtigana na kwamba kũrũgama aya angĩ hanyũke kũrĩa ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga. Meri ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ-inĩ ya Jubilee ĩrĩa yombirwo na njĩra ya kũnina ciama iria ingĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ na yerirwo atĩ nĩ meri ĩgetiria makũmbĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 50, no na mĩaka 3 ĩtathirĩte kuma kĩama gĩthondekwo makũmbĩ maronekana ta mekũmĩthereria. Kuma bũrũri ũhĩmbĩria ũteti wa ciama nyingĩ, GEMA ndĩrĩ yathie ithurano-inĩ igĩrĩ na kĩama kĩmwe, na mwaka wa 2022 kĩama kĩerũ kĩahota gũthondekwo. Rĩu Jubilee ĩhana ta hema nene mũno ĩna cuma igĩrĩ, no rĩu ĩmwe ĩtagwo Uhuru ĩngĩ ĩtagwo Ruto, na rĩu hena ngamerero kĩrĩa ĩratharũria hema ĩno ĩragĩatũkana. Nani afoma another party? Sisi ndio wenye Jubilee, hakuna mtu mwingine wa Jubilee. Wenye Jubilee mwenye anataka kufopi yake amuke na aende. URP iko huko ndani, TNA iko huko ndani, sijui chama gani iko huko ndani. Sisi tufomu chama kingine, kwani sisi ni wazimu? Raila anakuja kuingia kwa Jubilee, anataka kufukuza watu wengine. Upuzi mtupu. Kĩrĩa kĩroima andũ aingĩ toro nĩ nũ ũkaiũkia ũtongoria wa GEMA thutha wa President Uhuru Kenyatta, mũtongoria ũrĩa ũgatigĩrĩra atĩ GEMA na ũritũ wa makĩria ma kura milioni 6 thengia kwaga mũrirũkia wa bendera ya gĩturwa gĩa president, wendi wayo nĩ ũkahingio nĩ ũrĩa ũkaiũkia ũtongoria. Ndaga siasa succession nĩ gagoka gĩtĩ kĩu rĩ gĩtirĩ empty nĩ gĩikarĩre, gĩtĩ kĩa deputy president rĩ kĩna mwene nĩ gĩikarĩre, nĩguo nĩkĩ tũracirĩrĩra 2022 maũndũ magakorwo macenjetie mũno. Arĩa mareciria kija tarĩo makarũgama no ko matirĩ handũ magokĩra, tondũ andũ arĩa mararuta wĩra nĩ makarorwo wĩra ũrĩa marutĩte. Mũtigecirie gĩtĩ kĩu gĩa president nĩ kĩa arũme atheri. Mũtigecirie atĩ atumia a Kenya matĩna tamaa. Ndĩrauga ona tani ndeciria wega ngamwĩra. Koguo ndĩrauga mweterere nĩ gũtige kũgĩa na mũndũ ũreciria atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩake. Gĩtĩ nĩ kĩa andũ a Kenya othe. Rĩrĩa biringi ĩrĩbubwa nĩrĩo mũkamenya nũ ũrenda gĩtĩ kĩu. Ihenya rĩa kũrigithatha Uhuru Kenyatta rĩamũkĩrĩte ũrugarĩ ũũ atĩ atongoria mambĩrĩirie kũruta mahĩtia ũtongoria wake na njĩra ya kuga atĩ thirikari ya Uhuru ndĩgunĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri thengia kũrũgama nake igana kwa igana ithurano-inĩ 3, no na angĩkorwo gĩcunjĩ gĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri maroiga atĩ Moses Kuria na Kimani Ngũnjiri marethondeka ta aria a rũrĩrĩ hatarĩ nganja. Mĩario yao nĩ iyũkĩtio nĩ aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. We want a country where every single citizen is entitled to development regardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wawachane na mimi. Mugikuyu ngimuruma au gikore murwaru pio nigukua rakua umurume no muria ndawa no nginywa ni ukuhona na menye ni ekuhona ni kurega ndawa yo ekuga reka akue muico tu akurumwo ngwije no wetu rithiete viral muico tu akurumwo. Wakikuyu wataenda mahali Uhuru atasema. Hawa viongozi wanakudanganya, hawa mkia watakunja, wapatie time tu. Ati Moses Kuria ni mboga gani mbele ya Uhuru Kenyatta? Modo. Kimani Ichung'wah ni nani? Ati Uhuru asimame Kiambu aongee, wewe usimame, wewe ni Kimani Ichung'wah. My friend, your future will be gone. No guo tureciria ati kuri kundu aguthika inyu mutaramaka. Uhuru agurekia wira uyu aina miaka 50 ureciria guthie ku. Iyo tindage yao kiuanga Uhuru akurekia 53 ari na miaka iyo ariki uhoro wa gite gia president na ikare hari atwathage. Ni mukwenda mumenye uguo. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta ahoyaga kura akinya gũkũ Nyĩrĩ arutire ciĩranĩro karũndo iria either rĩu nĩ irĩkĩte kana cierekeire kũrĩka. Kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ, thoko ya Karatina, barabara Karũndo na kĩharo kĩa ndege kĩa Nyarifo. Nĩkĩ gĩkĩ atongoria a Nyĩrĩ mareka na makoiga ũũ atĩ President Uhuru Kenyatta aigua na ona aroiga hau nĩ tiki. Tutigwanaga siasa no ngwĩre ũhoro wa ma gatagati-inĩ gaitũ tatongoria he tutangĩkarathi nake ũmũthĩ twarie siasa no twĩkarathi kwaria ũhoro wa gũthiĩ na mbere kwa Nyĩrĩ. Niĩ nĩ ngũikara haha na njuge thoko ya Karatina nĩ kwenda ĩrĩke, na Karatina ti gwakwa nĩ Mathira.
no hau nigunyita mundu gwitwo Rigathi mbaru njuge ino ni turikie nake akanyita mbaru na kukuria ndenda Kimathi tuthondeke kina tugathi tukanyita Mugambi mbaru thibitari yothe aya ni thondekwo ugu ni guturutaga wira na nikio gatuma tuhote guthii na mbere. Vice chairman wa kamiti ya mabarabara mothe ma Kenya etagwo Moses Kuria murata wakwa muheshimiwa wa Gatundu South niwe chairman gugutire barabara ya Kenya oi ihetwo mbeca kana etekete atia tehetwo mbeca na hau no ho ngicenjeria ugi ate barabara eno ndikaheo mbeca barabara eno ni heo ki mbeca igacoka ikauma hau igatwarwo budget tondu budget nayo kamiti niyo yugaga atiriri barabara ici ciothe ni turenda gucithondeka ciothe no mbeca iria twina cio ri ni ici tutirenda andu manjie korogwo hakiri kahinda-ini gaka to macio ni maundu marerwo nigetha mathukia andu ciongo andu manjie kora matararutirwo wira manjie kugia nganja na muthamaki wao ithui turi andu a Murang'a gutiri tungigia nganja na Uhuru wa Kenyatta tondu bara ni tucionete ithui. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũteti gĩathiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka na ndama cia mwaka wa 2022 ciathiĩ na mbere na gũthakwo, President Uhuru Kenyatta aya kwaga gũkinyanĩria cioneki ciake na ũtongoria wake, wakiri Rahabu Njeri aroiga atĩ waya gũgakorwo ta itu rĩahĩtũkire rĩtarĩ na itata ona rĩmwe rĩa mbura. Ũngĩrora President Kibaki mũndũ wothe amũgweta andũ maririkanaga mabarabara. President Moi andũ mamũgweta kũririkanaga macukuru. Ũguo twahota gũkaga kĩndũ specific gĩa gũkanonania atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũrĩ mũririkanaga. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria ũhoro wa 2022 ngamaka. Tondũ tũbataire gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa 2022 mbere ya twarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo census gũtaranwo kwa andũ. Tondũ gũtaranwo kwa andũ kwĩ bata atĩ nginya ona hingo ya Jesu mambire gũcoka mũciĩ kwao magĩtarwo. Twaga take seriously ũhoro wa gũtaranwo. Ona ndeto ici ciothe tũraria nĩ wĩra wa tũhona formula ingĩ tũrauga atĩ anga tũ apply formula ĩrĩkũ, it will be all useless. Mothe kenda mũiyũru ateti moigaga atĩ mũthenya ũmwe ũteti-inĩ nĩ ta thikũ 100 na kĩrĩa rĩu gĩtigarĩte nĩ kuona ũrĩa GEMA ĩkwamba na ĩrũnge hema yayo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.